Samuel Kinyanjui nĩ ithe wa ciana 4 arerĩkana kũgwa ndemu ĩno mũthĩ wa ira hwaĩ-inĩ agĩetha ndaraca ya kũmũringia gathanjĩ kũrĩa ararĩ acemanie na mũrũ wa nyina. Gĩkuũ gĩake gĩkĩrakaria aikari a matũũra ma Gĩtuamba, Gathanjĩ, Kanyoni na Kĩriko arĩa makoretwo magĩkaĩra thirikari kũiriga ndemu ĩno ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 3. Tũrĩ na kĩeha nĩ tondũ nĩ atũtiga makĩria mũno wa ciana icio ciake, ciana nini, ciana ciĩ thukuru, ena ciana 2 secondary na ciana ingĩ nini na kangĩ gataninĩte mwaka. Twamenya rĩu mahinda maya ũrĩa me maritũ, nĩ atigĩra mũtumia mũrigo, rĩu twakĩigua twĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ ndakĩrĩkĩtie nginya kũrera. Aca ti wa mbere, ti wa kerĩ, nĩ wa gatatũ, na tũtuĩka ona hena angĩ megũka thutha wake, tondũ obvious ona ndũngĩmenya ndemu kũrĩa ĩkinyĩte ti njirigĩre, matirigĩire kũrĩa mabatiĩ kũiriga. Ndemu ĩno ndĩrĩ yairigĩrwo, andũ matiarĩhirwo, na tarĩu mũthuri ũcio tondũ nĩ tũmoĩ nĩ wa gũkũ itũũra, egũkaga gwetha ndaraca, akinya gũkũ aga ndaraca na twerwo mwĩrĩ wake nduma mwega. Kũringana na aikari a Gĩtuamba, kwaga kũirigwo kwa ndemu ĩno kũmatigĩte hatĩka-inĩ ya gũthererio nĩyo, makiuga mĩhang'o ya mũthenya ta ũtui wa macani nĩ yaremire, makĩoneka kuorota thirikari nĩ kũgonderera harĩ gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩayo. Ona gũka gũkũ na mwana no riski, to ti kũirige, mwana no agwe, ũgĩtua cai no ũtenderũke ũgwe, rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũkakorwo na kĩeha kĩingĩ mũno. Ona ũrĩa tuokaga gũtua macani tene thinacara ndũngĩũka, tondũ ũrona ta mũndũ angĩgũkora agũikie rũĩ. Kwoguo rĩu tũingĩraga macani-inĩ ta thaa 3:30. Kĩhoe thirikari ĩtũirigĩre ndemu ĩno, gĩtũmi ona ciana ingĩũka iteremũkĩte na gũkũ kĩanda matingĩhota kuona gwa kũrĩra, no maharũrũkire. Ona tarĩu no mwanyona niĩ nyuma hakuhĩ kũgaragara nĩ ũndũ wa mũharũrũko ũyũ. Oho aikari nĩ macakaĩte wagi wa maĩ mĩciĩ-inĩ yao na thengia ya ndemu gũkorwo marigicĩirie, makiuga nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩiga atumia arĩa matahaga maĩ ndemu-inĩ na ũgwati-inĩ, rĩu makĩhoya thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũmatambĩria maĩ mĩciĩ-inĩ. Nĩ kwaga nĩ ũndũ wa kwaga maĩ, atumia maroka kũhũrĩra nguo gũkũ rũĩ-inĩ na ti safety. Mũtumia no athiĩ atahe maĩ agwe rũĩ, tũgwĩtũra tũcakayaga. Wagi wa ndaraca ya kũringa kuma mũkĩra ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ ũrerĩkana kũhotomia wonjoria mwena ũyũ na njĩra nene, aikari magĩcakaya atĩ mathiaga makĩria ma kilomita 10 nĩguo kũringa mĩrĩmo, ũndũ ũrĩa wagagĩtie mĩhang'o yao ya o mũthenya. Ũrĩa na mũndũ wĩ mwena ũrĩa angiuga mbu ndũngĩthi kũmũteithũra tondũ ndũngĩgera kũndũ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa tũrakarĩtie mũno. Tũtanathiĩ rĩera-inĩ, mwĩrĩ wa Kinyanjui nĩ ũkũhotete kũrutwo nĩ athambĩri kuma kaunti-inĩ ya Kiambu na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kago mwena wa Thika. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ndemu-inĩ ya Karĩmĩnũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.